Ogolla uria urari munene wa mbiraru bururi-ini. Mwiri wake ugikuo ni ngari ino ya kimbiraru iria ihuthikaga na ukui wa matharaita, kuona ni afitha wa thirikari wa ngathi ya iguru, na ngari oteno niyo yakuite mwiri wa president wa keri Daniel Moi ona wa president wa gatatu Mwai Kibaki. Nakuo kiharo-ini kia Ulinzi Complex mwena wa Lang'ata kuria igongona riri ritabaneirio guku humbitwo riri ni makiri ma maabitha a mbiraru kuma honge-ini ciothe ithatu rwa mai-ini, rwa thi nyumu na rwa riera-ini ruria Ogolla akoretwo agitungata naruo atanatuika munene wa mbiraru. President William Ruto, munini wake, mutongoria wa mung'ethaniro, speaker wa bunge ya bururi neria ya Senate na mucirithania munene meguikarite njukua-ini imwe na kuo gatagati wa kiharo gukiambwo hema iria iguikaritwo ni andu hakui a family na atongoria a mbiraru a dini. Mwiri wa General Ogolla ukinyire kiharo-ini mathaa ma miaraho urangiritwo ni maabitha a mbiraru aria ni ya gikiro kia Major General magitongorio ni Major General Jeff Nyaga. Ithanduku ria kinyio kiharo rikuirwo na gakari gaka na riigirirwo matharaita na matonyo ma umbiraru ari ni hamwe na ngufia ya kirauni na iratu iria arekagira. Na ururu uyu wongererwo ni ngoga mwanya mwanya iria General Ogolla aremathirio tungata-ini wake wa miaka 40. Igongona riri rigubangitwo na matina matatu na riambiriria na mitha na mahoya. Gacumbiri ka igongona riri kauma mitaratara ya itio cia kimbiraru kugira uhoro mumbiraru wa gikiro kia iguru uregwateire ndebe inya na urakuire ari wira-ini wa gutungatira bururi. Mutaratara wa mbere umoria wa guthoithirwo ni maabitha a mbiraru ukirumirirwo ni ihinda ria gukira kwa ndagika imwe. Ithoitha ringi riarumirira ta riria ritabanagio ni mbiraru makiinikiriria muthenya ari tarurirwo gutiriha thabari ya guku thi ya General Ogolla. Mutaratara wa kuguciriria makiria umoria uikaine ta missing man formation kuria ndege inya cia kimbiraru ifiririkirio riera-ini no imwe ikioneka igitigithukana na muthabara wa iria ingi na gutiga bathi ruru ruri taruri rwa kuonania hari na ithenya ritigitwo. Igongona rikirikirira na itio cia kurathukirio micinga umwe 19 iria itwaranire hamwe na rwimbo rwa bururi. Thutha ucio mwiri wa cokio ngari-ini iria ikuurehete ugietererio igongona ria mathiko muthenya wa kiumia. Ugemu uria wiyondanitie igongona-ini ria kimbiraru ria kugira uhoro General Francis Ogolla ni wira wati arari mumbiraru uratikite na wa gikiro kia iguru na urehotorete gutungatira bururi wake. Ngiribotera Inooro TV ndi mucii munene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na kwa ihinda riri mwiroreri tuthie imwe kwa imwe nginya kaunti-ini ya Siaya kuria mwandiki witu wa mohoro wa Boi wa Macharia ambite hema ciake guku ni kuo mathiko ma General Francis Ogolla matanyitwo gugekwo muthenya wa rucio itura-ini ria Ngia thukuru-ini wa muthingi wa Senator Obama. Kuu ni kuigongona ria mathiko rigatabanirio na thutha ucio mwiri wake ugathikwo gwake mucii. Wa Boi wa Macharia angikorwo ni uranyamukira wega wi kuria kaunti-ini ya Siaya ni ihinda ria gututariria hihi mehaririria maigongona ria mathiko riria ritarinto gwakorwo ririho muthenya wa rucio makinyeire ku na ni maundu mariku tutanyite na gakorwo ngimenya kwina atongoria aikiro ngurani magakorwo magikinyia mathiko-ini maya. Wa Boi hihi tutaririe haria mehaririria makinyite. Ni majambi uguo wakoro ukiuga ni ati turi mwena wa Kogelo guku ni kaunti-ini ya Siaya kuria General Francis Ogolla gakorwo akihurukio muthenya wa rucio na thaici ari thaa 3 na ndagika 13 guku andu matironeka ta megukoma gutigirira ati maundu mothe ni mathie na mbere toria kwagiriire kana toria kubangitwo. Mihango ya mehaririria no irathie na mbere na gukorwo igongona riri ni ria kimbiraru. Ni urakiona maabitha aya magithie na mbere na gwitigirira ati gutiri handu hagukorwo hakiri no utheri kana hagukorwo hataguthie ta uria kwagiriire. Na undu wa mwanya ni ati guku ona kuri thaa 3
aikari matire marauma kuo gutigirira ati ni mateithania na maabitha aya mbirarũ. Ni urona kuri na matinga marenja gukunja, ni urona kuri na ite irabangwo na maundu maingi maria marathie na mbere na gwikwo guku thukuru-ini uyu wa Senator Obama, kana thukuru wa muthingi wa Senator Obama, na niguo gugitigirira ati gwikinyiria muthenya wa rucio maundu makorwo mabangitwo ta uria kwagirire. Jambi no wega kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV ati rucio gugikinyiria thaa 1 cia kiroko maundu magakorwo makiambiriria mwiri wa General Ogolla ugitanyo gukorwo ugikinyio guku thukuru-ini uyu kana ugakorwo ugikinyio mwena kiharo-ini kia ndege gia Githumo mathaini ma kiroko, kuria thutha ucio ngari igakorwo cietereire mwiri hau nigetha ukorwo ukiumagario o nginyagia kanitha-ini wa ACK Nduru uri o guku mwena wa Usoga, na niguo gwitigirira ati kanitha ucio toria kuratanyitwo ni wakorwo ukihingurwo ni tondu toria ngugutariirie ni ati muthenya wa rucio ni aratanyitwo gukorwo agikinya kanitha-ini ucio kuria aretete atongoria matiganite. Na muthenya wa umuthi ni tuiguire President William Ruto akiuga ati ni umwe wa andu aria maratanyitwo gukorwo magikinya kanitha-ini ucio niguo gukiuhingura, na kwoguo wendi wake hau niho ukambiriria kuhingirio, na thutha ucio agakorwo akirehwo guku thukuru-ini uyu wa Senator Obama, kuria thutha wa igongona ria mathiko mwiri ugatwarwo gwake mucii kuria agagikorwo akihurukio. Ona gwituika kuu tukiritwo ati gutigagikorwo gugitikirio andu aingi aria magakorwo makirumira, na gwituika ni gukiri na mitaratara ya gugitigirira ati aikari atongoria na andu angi othe aria magaikorwo makenda kumenya uria kurathie na mbere ni magakiheo mweke ucio na njira ya gugikirirwo TV iria magaikorwo makihuthira kurumirira. Jambi gukorwo ukimenya ati General Francis Ogolla akiumite rurire-ini rwa Jaruo, na kwoguo ni kuga ati kuri na maundu matiganite maria mahingagio guku, ona gugituika gutikire na maundu maingi baria ona gwituika kuringana na mitaratara ya kimbiraru maundu maya maroneka mamwe mamo ta magwikorwo makiagararwo. Kwa muhiano Jambi ni ati muthenya wa umuthi ni gugikorwo ni mutugo ukurumagirirwo agire mucii-ini gwake magongona matiganite maithie na mbere na gwikwo andu makiheo mweke wa kumwona, ona gwituika undu ucio ndugugikorwo ukihinga. Noho muthenya wa rucio gugitanyitwo kuri na maundu mamwe tu maria magaikorwo makihinga ni tondu ni marenda gutigirira ni maiganania wendi wake na wendi wa bururi, tondu arari umwe wa andu aria marakiri kana marari angathi cia iguru guku bururi-ini. Na kwoguo Jambi no wega kwirira mwiroreri wa Inooro TV ati muthenya wa rucio tugakorwo tukimwambiriria o kiharo-ini kia ndege gia Kisumu, tukimutware na mutaratara gwitigirira ati ni agikorwo akimenya uria kurathie na mbere na uria igongona riri rigatokorwo rigitwarithio na mbere. Jambi angikorwo nduri na kiuria kingi. Thengio muno mundu gwitwo Wambui wa Macharia thie na mbere na gutumathira mohoro muthenya wa rucio. Ni ndiramenya ni ria tene nigetha utigirire mwiroreri wa Inooro TV ndarahetukwo ni undu onoriku. Kwa hinda riri twambe tuhumuke oro hanini, no ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria koguo nyendaga mundu oke na serious business, mundu oke na bata uria arenda othe ndimuteithie no ndungiuma kuria uriuma uke tituhurwo mbica nawe